Muthaka ta mami wanyu. No, don't need mami wanyu. Yeah, I know. You look very great. Thank and you. good to see you. Good to see you. Good morning, praise the Lord. Amen. Good to see you too. again. Thank you. Manuwe wate ya kana gaka. Ona ndirage kunya. Reke ngwire. Ona ni ndiramenya nikio iguaga ngwitaga Nyandaro Finest. Na timete. And see mami ne moikamba ne njigagirwo kiundu kiu giatumithaiga. Maombi. Yes. Si uchawi. No riu ona ugitugeithagia. Na ndire ndaiga njoru iria ndirarehe. Ngutire gukaga umuthi ri. Etagwo former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwigwire yetha. Ajira atire ndia goka 2026. Awira ete ya maguta brother. Mudurisho murata wakwa. Can you imagine that is how special you are? Na murata wakwa. Yes. Na tona kedana mpisha apite ri. Akupishe. Na yeye anipishe. Akupishe tuheshimiane. Nero. Nebodo gedana totishe. Aiganere uguo. Aiganera. Dana mpisha. Nana disha. I love that. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ana hahura. Yes. Riu nani no ndikimuhahura at least. Ndareteki. Koza roga wakwa. Ndabona tiko wakure waka meme. Kwa moige maraiga JJ batira kwa ndatha ici. Mwire ndina tabarira njero ya uria JJ. Uria JJ. Okay ko. Geithia muthikiriria waku. Ngugeithia muthikiriria wa Kameme. Yes. Na otorenda ugire muthenya wa Thursday. I'm very thankful. Yes. Ni andu acio twarutanitie nao miaka ya tene ali 2000 mari mashabiki makameme na ona riria ndarutire wira Kameme hinda ria miaka ena maikarire na ithui. Yes. Na ona dauma no mendete Kameme na magethamania nawe na macoka nani. By the way, rurire ruito no ndirogathe muno. Yes. Ni gikuyu tu maundu maingi tondu twi ruhuho ni turumaga na kanua ni tugekaga na twenda ni twenda na ni turathimaga niguo na no juge ndo aitu ni matwaranite na ni hinda inene muno. Amen. Na muthoni ngwire jamba tigo ciaro ciaragwo magai jamba ni guthondekwo. You create your heroes. They are created. Kumaugira ngemi togo mogo mukiaria horo wa family banquet familia ni kujengana sio kuanikana ni kujengana na sasa ndio hiyo. Yes. So leo ukiugwa mashabiki makono ndemete ne wa permanent wangu. Yes. Wa permanent wa poa. Wa poa. Verified. Yes. Mkorino. Mu verified. Mkorino na sio karango. So yes. Na gucokerie gatho. You know ne gutite muno. For one, we gwitaga Nyandaro Finest. Oh yes, Dad. Because you keep our star. Nyandaro I must go. Muthe no ginya uge must stay. Muthoni must stay. Nebesa seiteto. Nebesa seiteto na wachiro wachege. Sabina na kigomo. I know. Madu alira hadu ra ukotheka. Magekuhaka. Kejikio. Ninde treasure wa muthuri uyu. Want to hold me. Alright. No ndakinya kumwetia mena Muigai makanuma. Ndaga treasure must go. Muthoga. Na wa mumenya. No ri ndamagarukire na makiona ndacoka mwena uyu. Yes. Na ni wega maraire ho muradi. Magicora. Makigeria gucerekia nginya igwa na horeba kwarema. We thank God. Thank you so much. I'm honored. Muthoni must stay. Thank you. Riu ri. Yes. Ni wega wiri andu murata wakwa. Thank you we murata wakwa. Na ni ukaga gwakwa. Na ni jukaga gwakwa. Na ndi murata wa mutumia wako. Murata wa mutumia wako. Tondu andu a TikTok ni makwanja kwandika. Andu acio nginya ni aramwirire you look very handsome. Ndi murata wa nyina wake mwana giake kiria gikuria UK. Na murata wake mwana kigweta. Yes. Ukijera mathi uhoro wa mubira. Ni tiga ni pause tarahota kururia wega tondu we wa naite bori. Riu ni ndi murata wa muci uyu. Na ndi murata wa mami wanyu na ndi wakwanyu. That is true. Good to see from you. Home. Yes. Kore murata wa muci wakwa wa ciana ciakwa. Yes. I really thank you. Yes. Mugaka ni mundu wa tene wira-ini uyu. Oh yes. Tukimenyanira nake twiri parori. Yes. Kazira haso. Yes. Na Ngai ni andeithĩtie in history. Yes. I was a producer wa Ginya VTB. Wow. Wow. Yeah. Na Odikinyuka Quarter. Mzee Ojwang. Yes. Mwala. Ole Matope. Matope. Yes.
na ole matope nĩ ngoni nduga nĩ gakũrũ nĩigithagia jinsi ndaruku nĩ na bicho tu aterikari karia gathaia is that 4 years acio nĩ agu nĩ ancestor ngoni nĩ agu I love that. So I was their producer one time. Yes. Thĩinĩ wa rũgendo rwakwa Ngai nĩ ndeithĩtie gũkorwo njĩkĩte maũndũ maingĩ. Yes. Rĩu rĩ twatigĩrĩire ha twatigĩrĩire nĩ woka na nĩ ũgũka no gĩtũhe rũgano rwega na rũrathikĩrĩrio na rũratrend no eka ũndũ ngũkwĩra nĩ ndingĩenda atĩ waragĩrĩrio na kũu na wĩ wa gwitũ na wĩ mũrata wakwa he kũndũ ũrarũgarũga ũguo tũhiũhe ona part 3 angĩkorwo nĩ twarũgamia Uhuru Muigai wa Kenya atarĩ no tũgĩetereire nĩ njorua ĩngĩrĩkũ rĩu nĩwe ũtũhe rũgano rwaku na rũgano rũu nĩ rũcenjetie andũ mundu rakuona na thate yo munene Ngai iyo ya thahabu akarigwo ati we ni wona macerebu makeina ati ukamaka ati ni urenda kumakuhiriria tondu Ngai ni oyaga na ni akumathina so nikio tukorwo na njorua ya kothi ikomiriria no rugano ruru rwaku ri ruhiana soap opera ruhiana ru tutheke turire na hora na wendo ramaka weciria ni undu wa maguta maku we thank God twatigiriire riu ri nĩ wathiĩ kũrĩa Murang'a hau niho harĩ top wakora brother yaku nĩ agire kana kera kaburi nĩ twana tuothe tũnini twana tuothe ũrĩ roronaga kuriro rĩ heo rore immediately ũriaga kwa ndwara kayera nĩguo wagĩ ũguo rore kamera gũciara kana kangi wona woyo nĩ mũtumia wĩ kũu watwĩka nĩ wa mũciĩ ũcio wanjĩrĩria kũhunjia tuoka twakinya rĩ woka wathiĩ na gũkũ wathire rĩ waigua nĩ wamena na nĩ wahinga nĩ thĩna ndamena ũhoro ũcio na wamena Ngai na wanyua na hau nĩ ngwenda barabara-inĩ wono wĩna mũcuba kwanza wangenirie mũno ateragwo nĩ mũndũ atĩrĩ Eriva Road mwathani agoca kauga funda marĩtwa marĩa mothe ũngĩtana rĩu no mone kũmagweta rĩera-inĩ na ningĩ rĩu ndĩ bishop but I was nĩ ndarĩ mũhĩnge mũno nĩ Ngai na ngũcira nĩho twatigĩire nĩ gũtindĩkwo na nĩ wamenya andũ maratindĩkwo mako andũ maratindĩkwo makeyũraga makoraga atumia makaga bata wa value wa life turenda gũcokia andũ acio tũmeria atĩrĩrĩ Ngai nĩ oyaga mũndũ yes kĩrĩa kĩega rĩ ndũkeyũrage ndũkorage mũndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthi silent I always rĩu tiga hĩndĩ ĩyo thaa ica trained counseling psychologist na nĩ njĩraga mũndũ it's good to be silent hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega kena hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha wĩcirie kwa kuoma koma just go to bed and be silent ndũkarume Ngai tiga kubehave tagatonye kuoma urenda gũkwo kwarahuka koma because during that time of dryness itagwo ni Reverend Sir James wakati wa ukiwa hĩndĩ ya kũnyihĩrwo na kwarirwo na stress avoid talking. So you may make a statement that you not be able to withdraw. I love that. You may make a decision. Tugaga tiri tukithomithia counseling. When you are so happy, don't keep a promise. When you are so angry, don't light a letter. Very good. Riu tukinyitana nawe twendane gukuheiriko, especially you ladies. During the emotions she have, intuitiveness, wiragirwo nginya meri. Na nginya kwa mundu ucio gutire. Na gutire roi. Finally wagĩa mwana agakũrehera kameri kanini ka mwana gatoi rĩu wotie meri ukero meri nĩ ndarehi wadirikania ithaa Adrian ndaigua ndamũmena ajĩrĩte ndakaikia tondũ ndikũmwĩta ya magũrũ mana rĩ gatũthi kiugo-inĩ mau mothe nĩ sawa mau mothe nĩ sawa nirie mũno mũndũ ũcio you are in love ndarĩ mwana you are in love na wathikĩrĩirie na ndarĩ mwana aca yena kuga bona kansura kono menya gũkurĩra date ndiateragia ndwari mwana wari kiana kiuge by the way tafarire no tureka ya urie JJ ri we want to cover such issues by the way no nginya you host me now odosho wambiriirie ni ndu wa kiurie ndoririo no more between sponsor na sponsored
tondu riu nie korwo ni gitonga kira ndira go sponsor twakiuragwo no ndi ndenda ugwe na Mercedes ndo akembe gukindema umuthi tungikihurwo tana tuone thina kana tuki accident ri nie nguthie funeral nawe guthukio karaka hare hanyu gikuyu ka pride so ni tuorano kina ngofu tungika accident sponsor guthukagio gakakani muhiki nigetha nginya ndakamenywo ni mukari akaguthurwo na kwa Kiambu Road na gwito ni kwa ngothi so we want the discussion no nigetha to save time ya itu mundu wa mohoro atanoka gututanga ri ni agututanga sasa ni anake aya nini anga ni ndani data uthomere Akorinitho that's chapter number 12 verse number 25 yeah how did that abiririe Ben Gitahi arakugeithia Bishop Jane ni aranjira ngugeithia muno wa kuria kayore the Akorintho 12 na neno second Akorintho 12 we second kana we first the second Akorintho abiririe how 25 how hamakerangi hena kaburu gaka hali igoro piu 11 that's 11 not 12 11 all right wow na ni gustama ndungistama muthomi wa mohoro ni ndwikite o kirimoi. Are you in second or first? Yes. Second 11 verse 25 okay verse 25 danahurwo ona tuguthie kahora ndukamake ni gustama danahurwo na thaju gatatu ta imagine tire mwe gatatu kuhurwo na ngihurwo na mahiga rimwe na ngihurwo na ere kunu mwimuto iria-ini ne kairi marikavu iria-ini ne kundu gwitagwa ngwaci na nyathuna nako danahurwo na thaju gatatu danahurwo na mahiga rimwe marikavu iria-ini marikavu yeha marikavu iria-ini cia ndwaraga iria cia ndwaraga cianeha ciehire gatatu cieheire iria-ini gatatu ni kwihana ki shipwreck ndiko capsize ati ni maita matatu meri cia mukuaga citobokereire na he hindi ndararire iria-ini kwi hindi ndararire iria-ini na ngiroka gutinda okuo ikaikuruka riu ucio ni nie ndanathie ng'endo nyingi ni thiete nginya America nginya India na ne kaingi ndanona ugwati na tire mwe ndanona ugwati nginya wa ndege kareka kumbuka twi thiini ngiringa njui ndanaringa njui cia na ugwati na utunyani na ndanagia na ugwati wa utunyani na ugwati wa andu ona kuhurwo ni mikora ruriri rwito ona ruriri ruru rwana nyamba na ugwati wa andu aria matari Ayahudi dana shamani na andu matari itu na andu aitu dana fixo ni kanitha ni aria ndirahunjiria dana setwo ni mundu karuga makanitho githi na mbere akauga ni muritu ta imagine ati andu aitu thi na mbere na uigue angi meho bado na ngakiona ugwati matura-ini na ngona ugwati icagi-ini ona weru-ini ona iria-ini na ningi ugwati wa andu aria mahenagia ati ni ario ithe itu ngai fake brothers and sisters ona riu me mitambo-ini metereire anything magitinia nigetha matware uhoro ucio wa maheni tugarurwo kuringana na tukwaragia nigetha macie nginya na embassies macie nginya na embassy ugite tore maracire cia karaiku nigetha imwe visa na ndanatura ndutaga mawira mamenoga na ngithiginaga ikure wathiginaga kwa muhindi ona riu no thiginaga na mugaka ni onaga tene na ngariraga kaingi nginya ugatwika hardened na ngarariraga ta imagine na ndiiguite na ndiiguite niguo kaingi ngararaga kaingi ndiiguite ngararagira kaingi ndiiguite na ni uramenya ni kurarira nginye hau ni ikoriko hanini haya no ndirenda gustama tondu riu tomba kuhe script tugathoma. You are doing good. Ningi ngahuta na nganyota na ngatinda kaingi itekuria niguo. That is my life. Riu na hinga hau tuhingire hau nginya ni andu anyu maita ndirakurire ndanahoera mai ngamahe uria tuhoyagira giathi
ukarathima ndibei iyo na ni mai mangai na ngai na ate wanyua uhone ndukaigwe kuhutana gugakia no gatinda koguo mundu ungikinya hau ndakinyite tondu nie ndakinyire ho ngitara maya mothe ne mathinekanie maigana thinekanitio kanitha-ini maita maigana bitiritwo neo ni members no kero ate ne wakisi bebe ha mwena ona tiga uguo ni ona ni nie ri de bebe top itangigithura ona iri ya straight ukire mundu muthaka yes no gathinekanio no kaiga toru ukauga ni wago bebe top lirika ni bishop wewe wa mwira ugu ginya ba maka ayauga ona ta kungithio uguo ndajira kwa primordial cia psychology negatha muone agerete ku tondu ko mundu tu ukagira miario-ini acoka mwarikia kura no gwira riu ni kyo ndamba kumustudy riu ndira apply theories iria cianandikwo na psychologist atene na twakinya atiriri ni watigana na Ngai ni ndatigana nake na ni ndaigua that now this is too much, I can't handle anymore. Now the best thing ni getha undu uyu ndi utige no jagire any communication na Ngai na njira njega no kumukirira I disappear from his face no mumenane na tumenane yes na undu ria mwega tini wa mbere ona tha ici turaria kuria hunjia me hau kuria ini me hau wake up we hau and you feel you cannot handle you can't handle anymore na ti thua mbere my God yes ona ku backslide ti thua mbere na nie gikitua matua ngithie tarici yes ngirega guthina meriani nebe ngingira ya tarici na ndaingira tarici ni twathinanirie na Ngai tugithina ni hinda inene na kuri kwi maundu mangite gukohenite grite no ni ukuuteria my dear asa uteria kuna andu makometereira haha ni hega nigetha riri tumenye mundu ni akinyaga mwisho because you didn't get to suicide nike turaraniria mundu ucio ukugurite kamukwa ndakwita tondu ni akugathiriri tamaka bishop mangai ona ni aguire ani kwĩuraga ikarĩkĩ gũbutwo nĩ kuga atĩa maũndũ mamwe makinya rĩ tũrĩcenjanagia mbio goka mwena ũyũ tondu ndimwe memerekia ngoka hau na ningakũhonji tũgũikara tũkĩotanĩte no njĩra atĩrĩrĩ wago wekire atĩa ũgoka mwena ũyũ rĩu hau nĩ ũgũka mwena ũyũ njũke mwena ũcio tondu ndimwe memerekia season ngũhonji hau rĩu rĩ no nĩ ndario nĩ watuĩkire mũkora mũru mũno nĩ ndacerire na andũ matarĩ ega no he mundu he undu mwa bata muno nginya meito they were my friends na ta imagine and one thing ni ndamenyire thi ya nduma na njira nene muno but de ku ri de meri ne ataricici ri ni kugiaga kihuhukano iyo ni meri ya kirafu iyo ni meri ya hiki iyo ni meri ya magangster ona hiki tigana o muno my life aya we praise the Lord hava muno ndenda gukuhe nikio ndirerera ndiramenya nikio rora ndwere wewe baba itu ndingenda he mutumia witagwo Julia Ruse ni umwe ni mutigaire aguruke horo wa tene mutumia ucio Ngai aromuturia kihuruko-ini kiu na tugacemania to ni kuri iriukiro muini utathikiririe mutumia ucio ri wa hindi itu ri ni choice yake aundu ta Wadaro Simon Ben amwe aitu twi hau ni undu wa kirira na gwitigira mutumia ucio twamwitaga mam she was our mother ni anyendete muno but na ari muthikiriria wa mahunjio makwa na ndiamenyaga tondu hari handu hamwe ngwenda gugucokia thutha hanini na ni defeat ne sawa baba gutiro ndu turegete hindi imwe ri uini uria ndakwirite ndaina ri ndwandeithirie muno tondu tokoragwo moko-ini ma producer na ni ndirenda kugira kindu giakwa mokoragwo moko-ini makigia ona hendo tikigia wika producer mari ngi kwari wa maitu kwari mwaki kwari kamau kwari andu ingi muno matunda Kasangas Kimani wa Thomas Musaimo Youngsters most of them were producers aini aingi mari moko-ini ma andu acio media yake ri imwe o imwe tu na yake aragia githwari na githungu but early in the morning harehagwo tabarira ya gikuyu ni Wanjikwa Kariukia kiriko Njoku Andegwa PM Squared nio magihuragira andu nyimbo kiroko koguo slot nyingi ni cia kocio to na producer you as an independent individual musician ndungihotire ko penetrate riu ri
nigwenda ririkana ni nderite mami ngiuma mucii ati ndigacoka danger tona kene akuonetie nganga mbute na mami ni mutumia wakire weka muno cause she pushed me to deliver and I salute her up to this date tondu gukorwe tough with me niko atumire kiria kiari thiini wakwa kiume na nindikitie kumenya thutha uyu gutire relationship njega kata ka ndagitari na mutumia orohoka mangigia relationship mutumia ucio ndangiciara either ni akuraga mwana kana akue kana eri makue nikio ndagitari wa muciarithania akoragwo rough akakuhura he agikuraga push it's not relationship no small mercy so when onanire ona ngihunja aggressively I am pushing someone to push amen na dine na tha I may rude ironical or whatever but I'm pushing someone to deliver something so mami ni onaga this child among many enodo na hani egiro ne ngoma hana guthaya na confusion yani ne ndahana kanda mami mna keda tikia riri kire ingika no kurima na ni ndirona kurima ni ndireona ndikundu kunene na ne ndara ihetwa messages I remember hede mugiuma skuru de kido standard 5 geto giona handu hari githomo ngeigira ndina mabuku muthuri mwakijira mwanake ajirie kurira agicoka harira muno akijita akijira weri dona andu marahite taruru na wewe na ruthanjukirithia ngirigwo nete aranjira ngitwa guthia kijita akijana ndona marori matwikanitie weru-ini na haria moka niwe ona matahirira mai ngimurugu ni kuga atia akijira miaka mugwanjari yathirari ni ukahurutwo ni ruhuho ruhuho ru no akorwo runene muno rungigakuguithia maundu ma matikahinga no ngikastahimiri makahinga na muthuri mukuru ngimuri meka mugwanja kuma riu ndare 7 ajokeirie mwaka muhenga-ini ta miaka ngiri na miaka ngiri ta muthenya umwe weterera uguo wothe ajiri niguo ndaguthomera I have passed through thin and thick thin riu haha mama Julia ri ni ajia kuigua nigetha aigue uhunjia wakwa ri njikaritwo guo-ini ndona ng'una na nda produce uhunjia ndona kuguna ndona ng'una na riu no ndirahunjia kuhunjia no ndiratindika no gutire atia riu tiko kuhoro wa muhothi gutire anything number 2 age ire ndinayo ri most people are not understanding me na one thing I tell you na we ni uri thina ucio na nduhui ngukwira riu umuthi thini wa psychology ni kure metagwo early bloomers na late bloomers early bloomers ri makoma mari andu young no kiongo kiao kimiaka 10 mbere kugu no uri mundu gucerana rikari yaku we even today you look uti mundu arikare kumucerana nake nikiona hota ginya kuni win tondu miaka ya ndaracerana bias gogi era miaka imagine you are an early bloomer na ni mari ugwati muno no tonyu mutino-ini no expose okora-ini no wikore we muito no ukore we mutegi tondu ni ukugucio ni andu mbere uthi kuri ari exposure no anyita uyo ni danger ya ureri-ini urorage nginya ciana ciakwa nawe mwiroreri na muthikiriria agikorwo ni ari bruma be watchful ni kuri mari korwo ni ari bruma ni anene hamwiri ahana miaka 25 no age ni 15 ni matonyaga nginya sexy tene muno no anyita ni ma expose kwa maundu-ini maingi tene na ni kuri late bloomers andu maceragirwo ukona na mundu ameka thate no atigete itheruka ecire ta mwana ona mwiri no arigire kumukana nduratwarana na age now ni ndari ari bloomer kugu ni biashara kana rikara hakiri ndari tatha and I have seen it with that my son ucio murata gucio footballer andu aria cerete nao yesterday tiacera kana andu university now undu uyu ni utumaga twike sharp so many people will not understand you ugu ndekira thuti andu matimenyaga ni mwana kei kana ni muthuri ndaruga makwaria makauga mwana ucio ndakogirwo guka kwaria ndeto ta icio ni aria maundu matari marikara yake riu ndaingata kwa makanitha noguo ni aconora thuri ni araria maundu matari ma refo na ndindo ngugite ni kwaragia ndeto ire ndutanaga cia relationship ciake so ngihana mundu rathie riu ni toretega we mwene number 3 hende itu gutiari ahunjia ta ithu muthi ni twiraga arutwo wanjia kuigua wina mauigui mwire-ini waku ri ni kuga no wanjia gukinya age ya kugimara ajia kumenyerera arume ajia kumenyerera atumia you can mother or father ithu tutiraga uguo ithu twiraga wako no igua mwire waku kibehave undu toke hapa mbere hiyo ni pepo hangaika toka vinyo ringia toka vinya uliamka usiku lala aido aige hende itu matiokaga undu na no igua
kuga niki uraigua President Ruto akirwa na TikTok ciana icio ithukite tondu riu ri gutire mathaa ati ciana ati miario mutikari mageca ati ciana ikome gutire oroto ucio kirira ni straight yes niguo yes riu ithu twahurirwo ni youth mwera mwe moko mundu uraigua ndu tocio mukahonokithio ringi mundu uraigua ena thina wake mwiri ukaruta hosh feelings na we thukuru ni kemea feelings wakinyia miaka mina kwaje tika togo muhunjio mwe okire thukuru handu twari agithomithi igedi challenge airetu ta magana meri makiumira na ni thukuru wa iretu akiuga ma feelings macio mao na meririria mau amaikeiri maritari gituri riu kiuria ne gike thutha miaka na muruti gukorwa kihika meririria maya muhunjio uyu akaruta ngathiku aikurukitiri mariria amarute amugirire utumia wake ati mameririe nyondo othe no Biblia ni oyo Biblia ni very explicit kana mundu akithoma uria akioenda na gwitua ta kumita kwa Ngai kiroko yukaga twina dina kaire tukamaitu na ni hindi karaumia nyondo ngakera ati akajia gucokothu igue uria JJ urogake uria JJ mweri 11 na ni Jumatatu yes so riu ni ndari mutindike ndina ndo matarani understand kanitha citu ni cia guoda ihu kuono mwoketera muiritu ni ngoma kanitha mwena wa rumena wa itumia ti umwe imagine kinya mirango ya wadu na wadada yes tio mungihutania guo gukaniriro maniriro tigwo ni ndajiria go crash now na ndajiria kurega na ngija kuka this not godly this is not the way to go ukihurwo wa ni ndakura dana huru ni maita matatu huritwo na thanju ni rimwe huritwo na mahiga let me tell you ni nginya bara ya mwiri ni tuhuritwo handu hetagwo njatha-ini twina mishara bara na ngorio ni ukaingira guku ringira ni crusade nyuma oni kanda kiuga ati ndamihurira cwikirira ngari gitirifu kiu ukahurwo ni arome tanana nginya ugakinya handu kamathaitha athuri mutikanguthe ringi na nduri kindu rorio ni ukahuje guku ringi ni ukwera area no to no igira territory cia dinina itura rather ni gatekeepers we penetrated by force yes if you are calling me bishop today etikogwira afana I earned it by pain ni huritwo nginya mwiri ni ne higiritwo tigo ni thero gatinda ni kuhujia tu garekererio hwaini ana muhujia wanyitithia tenda hujia area yake bishop tondu ni ndiraigua uri tuthiete ri ni wagwa ugocokate kiugo-ini riu niho ndirenda guka hau ndatigira ni ndagwa ugwikate wi muhuu gukemba before gweri niho kamundu witagwo nyengese nyengese yohaga makuta ndamuona akeohagitwe mutumia koha mathutha manyondo na ari mundu ari muturiku fani no ari wana muingi ni obagirirwo ni andu agaikirio maciringi nyengese was a friend of artists especially amau hari hau kabere githingithia agacungwa ki itho esta kigia ni okaga kuri group iyo na ni ndamuonaga no tutiaine wega nyengeceri hindo ni ndira thinikana guku kabete na kuhuhiriria kanitha ndiri uri hana nyengece agwa na ngari akua ahunjia ri othe marega matingimuthika ni mwaganu matingithika mundu mwaganu mundu gwitwa gacungwa ri ucio gacungwa githingithia ri na muini wetagwo Lincoln Kariuki ri makioya matatu cio ani 18 Lincoln uyu umwe makingora handu ndaikaiga kawero-ini hau raigwa Biblia kiuga ndanatindira ndimuhutu muno ndaikarire ihiga na ndurakua njetereire cibu nigetha ahekea ahitukirie kea ijake kanitha mangorirwo handu kamwena-ini ni maretha gutia kirithimu makinjira riu nyangese ni arakuire na andu othe ni marigete kumuthika no imwikire mitheo tu geta pastor ngena ngomugweta ni murata wakwa etagwo Gieri ngimwira Gieri ntu turathike mundu uyu akinjira sawa rucine ndagerera hake ri ndio twari na twari twari he ngoma ya thina ni uri ngoma to ithandu kurira ndakua mafuku na rio nitari ya mwiri it's like a coffin tari hakeiba na ndio guita mafuku atiro muthe ndokona ka laptop tu haha ini auguo tu na karatathi gaka yani korwo ni tene wala ndokora igana ria mwiri ngigutumite anake moe mwiri ndokora yani ya mafuku I don't know what was wrong kogoroka ni thina ni uri kirogererio ngai ni atukumire thina ngai ngigara hage ndena githandu kuria ko ngimura tutikithie kinjira roho ni arega te ngai amwari ithu tukamwonie twathi ni tukogwa na ngari
Me, I was determined to serve. You know, I have always been independent. Yes. But you are IT. Yes. Independent thinker. Yes. The truth that I know. I want the freedom that I have, even in faith. Even though I cut across my faith. Yes. And my relationship with anything. Yes. Yes. Ona rowe uthi kumbatithia no nginya menye uriku ngijikia hini hau ate okua kira ate ni gubatithio no tare meri atira ndok anything I do wajira ni polisi yake ama ni ndira kumenya ni yake wajira ngamburi raci no ngaha ni ngwenda kumenya why otherwise sio ni tigogona no the yukaga amen now I must be very careful. Oh, yes. And that's what I mentally. Na nikio hau. Na nikio ndira mentally methutha wakwa. Yes. Tiga gutweka yesa. Na nikio tutagaca kahorado priesthood. You never hear anybody died there. No mundu hindere kere kinye kanitha. Na ndungigikwira kuo. No ngori itari kuo. Mutungatiri ni arega. Yarerio ni Ngai. Ni ndaumira handu hetagwo riri. Ngirika hetagwo taka stage kau. No Kingero hega stage kau rukovi. Nginyita para. Ngigithie ni mahetu karito tago tukurwe tungothi ndi ngothi ni na ithanduku ria kona ni gwikuja ngicukira gikuyu ngioye ngi ngicukira ndagureti ngioye ngi ngithie wa ithaka na hau thutha handu he kabi he mbirira between wahituka ithaka hanini cannot remember ne ritwa ngamu ritagwo ritani na kindu he handu he kaburi gakanju ngikora aini no minya ni ndire popular I'm not popular in music industry tondu ruboro koru cia hitire na no ndio ku na moini igue we urathakira ruboro tira hiti dia hiti na mbere ona koja ndiro ndo hana na hindi yo ri ni ndakorwo ndanoga ndakurite horo guthima skundi mama tatu na atia riu ni ndakorwo ndaboeka na ndahana riu ndenda go concept na kanitha mundu witu ndakorire aini nginya ngi utangiagithirira moko ngikora gaceru wa maitu no gaceru ro inite mundu wako mariro no waguto nyandaro ngikora ina nyandaro ngikora riu Julia Rusi niho ndamukuhiriirie ria mbere ngikora Mirika Muthoni ngikora Nyambere ngikora riu Huistu ngikora David Karanja David ngikora Karikuwa kia Rutara ngikora riu macerebu maria hiti wainaina wa kia ndege Timona Buru Kamaru Rika Evoyo acio riu aria riu ona ndakeinainaga ngimageithio na matiatira ni nani riu ona ni ndikiri uru riu jasi nyenje yagera mbere yao nikikiu na githanduku giakwa ngithinge igari haria githanduku ni beri o mukuina giaku kia mabuku ndaruta mabuku ri gutiere kinya metha bible ciakwa na ibuku ria mitha ndaigirire githanduku iguru ria nyengece ri rira riakwa rikigucagucio na hau ni ya mishara riu gospel ora tokoretwo tuoka kinywa thimu riu acio turamenya menyana o kire guothe hesariwa group ine ria ya mahiti ndakira mafuto mutwe ndakoretwo agutha wega piu riu ni ri goikinya ne hende ya kuhunjia gutiri na mitaratara gutikiri kanitha no kurokorirwo muhunjia riu bica cia hurwo miario the first time KBC yari ku tondu nyengece kirinio ikaine vile riu KBC ni rakava mathiko hau ni oni ngokira TV ni ria mbere news ni kwanja ngwire na ngai ni andeithagia ngihura injiri andu aria othe makikira na ni ndirikanaga ndaragia uhoro wa igai utonga wanyu matu-ini kuria gutangikinya memenyi kana kuri indo itabuthaga kana I tell you gugikirwo ki hinya wa ngai ugikuruka magikira kigia andorete oguo ri akira Julia Rusi na agacerwa atiriri mwanake uyu korono emenye giki ni gitonga ici ni mbia theri koguo araria kono amenye mau arauga ni maundu mariku makije kuru no ameka igana no wao aumire ku DJ makije kuga na manyona gari farori na mahomo wa maingi makorwo na Jeni atumagwo ni Queen Jeni riu gukituka Jeni ni ajui no Jeni ndari mathiko wajari ku rede waja Leke ngwire kigia kiguruka kiuga bana mwanake ici ni mbeca unamtaka unigumwenda akira eba jethera mwanake uyu roshine ri guardian angel roshine ndiathire town Tuesday ri twamuthika Saturday Sunday gigitinda kanitha Monday ndiathire town muthenya wa Tuesday ri ngikora marwa kigia neanite ndikite kwanja na gikuyu kuri JJ ni ngwenda gukuona weho wirutire uka wabici gwakwa ngai akurathime
ukirigo uyu no wa ndanyitire uguo ngigo nonsense ucio ngirigo riu ne ucio ne muito ti kigia ndamenyire ne no ndikitungirana erevo ere ari kai digite agituma my brother muthenya wa gatatu ndiathire agituma Eva Maina ngioria Eva Maina muthuri ucio niki aranjethera akiuga arauga atiriri we oguo araririe ri unginyitwo ni mundu uingirio studio ucokere miario iyo kana ikuhaniririe nayo to the nearest 10 yes we na thina ni mumano ngemoria tiga ngemona hunjetie mbere no miaka 10 yes na ngira shati yedi ndekira yumanete na kihunjio mugaka nie ndana hunjia kundu ngamagari kanitha mugima ngeciria ni mari ne fair to in between tugakinya stage kwaja ndo ahonokia maragia kindu kia Ngai ametaga Ngai utorwa ne Ngai bana don't joke around. Be careful. Ngai agotoria amen erathimo acio Ngai ita Ngai ite kohonokithia nginya rito Ngai andu cio manjie twarwa ne Ngai na batigo ko hebea na 10 na hunjite ko thiko mugwanja ukirigo ne kiarajera tire mwe hurito tire motindeire tondu matatu yo hari ari menyera ndire mbia ukapata guo na girigiri na ndirikana ngari yo etagwo ari akarau kendiga kogweta ni mucie na girigiri ukiambata guo tiko igwa kapteni ero tukinya kapteni utakinya hara etagwo utakinya karunga between karunga na ha jeshi hau hega thakare we hari wahetoka pembro ono hetoka pembro hau rugo ari ndumaine ukihuta hutio hutio hanini tu eka torogia itha ndugathie handu hari niguo kihonoko kiria twari nakio nikiu kia Ngai by the way to tell you the truth enjoy akariuki na Njenga na gatitume mitambo-ini nginya kuganira uhoro we are so the more you become we now we take your fanatical the more you become poor toriu ndarega guthi kwa kigia toti mahonoku ana mwenye wadashi na ni hahari the more you become deep na kuria ndari yuthi nginya netokona guku bahati ri na ndora ri twaragia nginya na thiomi nginya mukiuga ni rohoro ti kwaheri aca Ngai akuribaine riba buko nitari mugathe ucio wina gukukwira t-shirt yo ino ni thaka ikoro wina kaita njega ni raribu sara tabo Ngai iyo kwira kumera riba bura ateri babu ko ir muriba ino gemajini kino igira matatu makora Ngai akuriba ike na duna heofia ni ukuriba buna matatu yene rasa ni kuriba buko ri ukuhoro ukuhutia ukuhutia bono kwazora igira triple S wa pakini ya gukuita Ngai thina ona Ngai akuriba ine ngwiciria ona mukihunjagio guo ri na ngamonyua bangi aca ni gwitikia haria mundu umirira thina ukoragwo hana taho it has no gwenderaria it has taken ithu and of Pentecostal goro kugura freedom weo ati dirari ha ngojete thithi tutihunjie tuhunjike kanitha andu na duramaka na makarira when need to be but there was a time ijauma ha njogamio kanitha but we are beyond those foolishness. Beyond. The Bible is not dull. Bible is exciting. God is not a slave. Yeah, God is not a slave. Ohoro wa Ngai we shamana ndogiro kwitikio ni mundu umunine umuthini umuharie uragiro shakahora. No, that's not God. Na ohoro wa Ngai logo no wa muratha. Ohoro wa Ngai tiwa gutumokirire andu tugeithanagia ndwaragiria andu nduthi andu hena andu ingi. God is what? Social being. He's a social being. Ngai ne ize. Te imagine matuni atikaraga na thuri 24 na imagine na kuri araika mithemba yothe kirubia seravi na kwinya inya imwe ito ni kieka nacio nyamu inya tu yana grade wa Sir James ngoko inya in whole of the county na Nairobi ngoko inya tu na mukira ito ithatu araga rikogora irio gwa gathara kero ititumuragwo no nginya kurega kunia ndiramuragi ura misuse igathara niki wa prishama tutumuriro gakonia nego ko ithatu nimanyitana mutumia Sir James makaguranira makagayana riu nake Ngai nyamu inya imagine God is so social no ni gukora mundu ahonokire profile wandu na Biblia ni rauga ni mukegwatira thamaki wa aria mendumaini ukauruta ku kugu nikio ni ndari producer wa makoha odetinyuka kuota Kaisa wa Kaisari otoyo babura Ojwang
producer wa Queen Jane dutete besha kuri andu matari wa uthamaki uyu social capital andu matanagirira ti ngai ni ngai but they were not professing these akaraikwa hindi yo awaithaka wa Jane hindi yo they were known in any other not church people na makaki profile tade ngoma wetone kigie ndi uguthie ndiathire ndikirwa ribaina Raiba Karabusa kegia ri wangojiri ni agithike tono ni atwendete na ni tutinukaga tene by the way ni ndiendete maundu macio ndeke tumathio metondo thiomini cia ngai na ni kwega kwaria na ndimi but don't be a fanatic ati nginya matatu-ini waingira matatu urageithania rabasota ati urorie kurihia githura-ini kiu kagwa riba kunta githu riba ka tumurarihia te githura-ini wero ni betoka bura kadomzi ati muzigo wina murigo bora nyamo bukaya ngai avana aiwezekani ukukire ruga ya wira wathira ni uguo ona muthigari takiragia gwake tu natoka wapi ulikuwa wapi hebu ni utainuka leta chai ta imagine muthigari ugetie chai uguo gwaku leta chai leta chai haraka na hiyo chakula weka moto ruga ya station atekana ngija president atagie mutumia wake my friend kuna chai my friend ekana komanda wa Jesse ogoroke cia tigagira kore KCC komanda wa parade wa kinya nyumba na ni urire murenda kuthina mamukamwe hano pia kwa siatara osaka haichore sikoroka yo Rusine siana nego kira jari mwerambe utongoria saga mothia thuku iyo bambo pereka kwa Jesse parade ira wiruga ya ona ni ngudira greatest of all time ona ni ngudira jari tigo jaragia gihana gia ruga ya we yes itukirathima mugatera thima mugate uyu yes na heruga ya mutumia utukuri anyitirwo ni oire mugate akiwenyura akiuga atiri riu ndigicoka thi haria njurie matatu theka murarehia ati ati ndari ta mutungate tere bishop advikania muhunjio ngi wa gwitũ araga kaitũ rute maandĩko akauga nake Jehova agĩkĩra Anania atĩrĩ Naita imagine kile tamokawa gakiogua ukauga madani maraha yauga nenengerwo mũtu wa kabagara na mnapishori yo tiruga yako yes rodeka na kweruga ya wendo especially when you come to the language of love there is no volume yes that's cool ndo ngikira mundu nguleta wewe kupenda wewe ai wale kama haruta mudhoni rabosa nakwambia ndo ngikira mundu you just calm down and yes o handu heruga tu imagine mundu atugana ta wacenjia maitho kahoya maitho makanyiha koigura maitho ha tabirigori yes no hiki ni mihitwa tiroya mihitwa te ndire kwendaga na ngara ona murwaru nini arakua iyo na muthi ni amakanga tora oruga hayo kiyuria matatu ni hoto yuragi oguo ngathika ndurathie we no riu ningi anyway watu anajifa people are funny oh yes now weto nekigie ndogothie ndacokire ngithi after week mundu wa ngari ndathie ni wathie ngingira wabici gwake ari kawabici gatambaga uguo na tukathi ukairiria ngimukora ntwamwitigirite nducio ningi mbeca mundu nacio nitigiragwo for nothing ma akijira JJ akijira iretagwo JJ niki tondu kwari JJ ungi wari mwetagwo muoni muoni JJ muoni yes kari wanyu ngimwira cha kwari JJ kamutho na kwari JJ yokocha tukoretwo turiana ngikimwira ora ngitagwo mukoretwo muriana JJ ni ana tu okay kabogo watu wahonokire ukire ndureka mukoretwo murigana JJ kamutho JJ yokocha JJ muoni JJ we are just for any other one we don't know them should be vetted yes now ngimutariria meaning akijira nire ndakuigwiro githikanya ngese na nie maundu maria waririe ni njiguite ahunjia no ndire ndaigua and you are young man yes ni guthomera ngimuria tondu igwire ta kija wewe muhunjia na we mutarani na no wanjirire no utari andu kimura na riu ri ni ndendo guthondeka mbeca ngimuria hau kija guthi studio wathi studio guku gwakwa ni ngugwethera andu akuga imeni andu guku charge
Ngai. No uguo wahunjirie mathikori. Ufocus crowd yo na andu aria ngukuhe. Nimegukũcharge na kuga amen na kurespond. Uhunjie ithaa rimwe. Nguonie mbeca. Ngai. Tukiingira studio. Gita muhiko Elija Mira mutumia muhiko Mjoro. Magikiriho kuga amen. For the first time kuona mundu gite amen. Akariho. Hau ndaje kuona ni ndaje gutuika mbeca. Wow. Nginya andu ni maria ni undu wakwa. No ni ndiramenya kurihia wira. Hindu ni mbere ya kugwa. Ni mbere ya kugwa. Ni mbere ya kugwa. Kigia ri. Ni anjira atiriri. Mbeca iria arenda kuhe ngimura hihi ndikwenda bia icio riu tondu ni tarenda gukinjuraga hindi ukunjira nege 70 bana ni no ndingihota ndio ringi kana bia icio ngimwira hihi akinjira hihi gukuhe thate icio ngigire kahora ndathire ngigura TV na nguo na cia hindi yo mwikiri ciendegio 40 ndagure TV yakara na nguo kone tare una nikirona kienderia andu mugunda JJ Iradi Merchants nigetha tondu riu tha ici kunde ndagirio 40 mwiki ni kindo milioni 15 kana almost 20 ndwari na hakiri cia kugura mugunda hindi yo mundu eji ariga ku mugunda ni wake na twenda gwa guthikwo ngina gicagi gwitu ona ingikuo guthikwo kwa mami gaga hakiri ate mami ti muthomu no we ni ari mugunda ni ndi Nairobi ndi exposure na ndi hakwa jeterire o still utwaro Nyandarua na tukwame tondu ni Nyandarua bara uria tukoragwo tujengetwo we ni turetikie ritari tutire athingi although did very sure I'm not very sure Badilisha we are yet to see but anyway na metho na ketumarore I'm hakwa did sure Nyandarua ni kuri murogi ni kuri I'm not very sure but anyway let's wait nduri na hakiri cia gwiciria ugure handu agora TV ndagora TV na nguo anake na iritu ni maraigua Ngai maigue turametera migunda mundu kuga ici ni kuu ni kunene ndingikata kuu mwiki tweranire na Mira ni githaka ngiribotero aruta ciake kigura thuti ta nyanya na mariu kuhata hece ha iguru ndio kada bogomani akoretwo ka Kenya riu thuthe tugathie highways togurukitio ni kada ndi inaga idemoni riu ri Kai Dida gaireko inde kada bogoman inde demoni intapna inde kirumaga kiara ikinizana inde mifuto ya githinge gurata 18 na TV ndebajiraga toto ici biru kari haruci na tugakorwo ngirinya haku mwande reke ngoyo ndathie horo cio hana tawathirirekera mbeca ciothe cia wanake ciathira ngithie ngiguraga kari karenderite mami ni ngacoka ndi thiini ini wakiambite kuhinyirwo rethi I thank God miaka 10 na ndiakinyire gwitu mami ndanyonire no kaka Nairobi ngora nderwo ni aranjetha ngehitha Ngai wa matu after 8 years kigia kin produce cassette ya keri akihe mbeca ngenjire guciria kindu kia mbere handu ha guciria kia ngithigari I bought a car. Ucio riu ni wena kenge imuratwara hapa kwa hapa kenge ikiandikwo guku kenge urire ga Subaru kangiriga uguo ucerebu ni uri thina ucerebu riu ndiakienjia kumenyeka cassette iria ri ithe wa Esther ni aratwara KBC kathako kiroko kugu haka hujota ndaike ithano gakarengo